mutego-ini twikicona guthingwo muturire-ini uyu tikona mundu endaga ni gwikorekoraga muthuri mathukumite mbeca na kĩheo akiona gũre mũgũnda kagaĩra njiarwa akenderio nĩ kambuni ĩmwe atamĩtuĩrĩtie ekacanci agĩkora warĩ wa kũngiramwo igũkĩgona kana ihingoga mĩbango gũtũmaga mũndũ aterethe agwe mũtego-inĩ gwĩkĩcona gũthingwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ ikonda mũndũ endaga nĩ gwĩkorekoraga kugwetaya henirio ni muiretu maciara kana muiretu akimigarũrũka akiramuka na kimithitaga kwa binda musara wayo oreka goro mwico wa mweri igũkĩgona kana ihingwaga mĩbango gũtũmaga mũndũ aterethe agwe mũtego-inĩ gwĩkĩcona gũthingwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ ikonda mũndũ endaga nĩ gwĩkorekoraga wale sikwenda mundu endaga mali uthunguki Kenya kuna kitu mugizo wagu tokanyita maromayo omatwarire ndikei wa Nyambura na wakinya kuo mwere no nyũmĩrĩirie naguo mwĩhoko na wetereri ndio naguo mwere wendo witũ ndirĩ ndahukithia thutha wa yumi igũrũ rĩa wendo witũ ngoro ĩhũraga cia haleluya rĩrĩa ndaigua rĩtwa rĩake rĩkĩgwetwo ndingĩkirĩrĩria reke niĩ njuge kĩarirwo kĩngoro gĩtikĩhotanaga Wamburaĩni no ũratheka magĩithie biũ mwĩre ndĩcori nĩkũmĩanĩkamia tu thutha wa mĩaka ĩrĩ ya wendo witũ nĩ maingĩ ndirikanaga maitũ nake marĩa njĩkĩire ndimoyaga no hũthũ mwĩre njetereire ũkĩhorere reke kĩng'ũki nĩguo ndĩmũcerere ngoro ĩhũraga cia haleluya rĩrĩa ndaigua rĩtwa rĩake rĩkĩgwetwo ndingĩkirĩrĩria reke niĩ njuge kĩarirwo kĩngoro gĩtikĩhotanaga ndũkandokerie nyoni njũru rũcinĩ makwakũĩre makinyagwo mahora ekinarĩ tawe matikĩndoria nderemirie nderimato magogo nderemirie nderimato magogo thiĩ kuoge kila siku mwanake shina jeshi kila siku oiye jina keni ninenogete mwanake nĩũraboa obaobe no yakundĩra Kenya obaobe no yakundĩra Kenya mwanake gaka nĩ kameme kayo ka mũingĩ DJ Karibu nĩũragia ndonire kĩharĩwe tondũ gũtirĩ ũndũ we ũndeithagia ũtũraga we ũnjarire guoko ngũhe gĩa kũrĩa na cia gũthiĩ mũng'etho ngũhe gĩa kũrĩa na cia gũthiĩ mũng'etho mwanake kila siku mwanake sina jeshi kila siku oiye jina keni ninenogete mwanake nĩũraboa obaobe no yakundĩra Kenya obaobe Tuende kazi. Pull up. In the mix. Ne kwa higo kare una idhiwasio.
Wanadizia. Aragane wera gogo. Ina kogoro. Atarere. We musima. Ne horana hakuru haha. Ciara? No kagwa demo koro dotini hare hakuru te. Twende. Hallelujah, hallelujah. Timona bolo. Hey. De haha na modo okioreirwo ni mutumia wake majango kogo ni muthuri very single. No muhaka tumukenia ikare modo very new and working hard in music. Kode ko ina vio working hard in music ne ko ina vio ko rero bopio. Ne ore bia we ikare kanyumba ka we ikanga. Wai no gatho gonoi. Ndika kapago. Rĩu kapanyino ke nogete. Gathee no kwĩrekia. Majango ne azoka. Arapureke ani utukuri. Ni utukoge gwire uru fiu. Kuthitoka. Nona mucuria wa nguo. Tondu guko ikomaga nyumba. Ukomete oguo ri. Handu juragia nguo oguo. Ndore kawadrobu. Gaki. Ugacuria nguo oguo. Rurigi ruru rwikirite oguo. Gicogori. Geciria gweka atia? Yakoma jogodo ine nyita gugu igakoma. Yakoma. Kumbe kethira hamwe ciro-ine gekate na gekoma na nie ndimenye. Die kana korota kirotire kindu thaa kenda. Ndaigua bara. Kari Gathee. We. Ndirakwira ningire ucio murango. Ndakinya kiugo-ine ndeciria niki hihi. Kana kyo ndaugire wega ta wega. Andu matigagwe tu ati ni mastarehe. Komaga na nguo. Te mastarehe ukome uguo wirekanetie komaga na nguo. Ekoro ruwe umatia. Ena nguo? Very nice. Komaga uguo. Komaga na nguo. Ekoro dikiumai ng'ombe cinyone. Sigegua atia ngoro-ine acio. Egegua atia ngoro-ine ayo. Na nĩwamenya ng'ombe ĩngĩkuona yone ndĩkũĩ. Kana ngui kaingĩ cio nguo. One. Ngui cio nguo. Yone ũyũ ti mũthe, ũyũ ti chairman. Tona ndiũĩ ndĩ mũiru, ũyũ wakwa ngui ndiũĩ. Rĩu ũkĩenda wega. Tarĩu umĩte ũguo uma na banga. Nĩgũthiĩ tuethara. Wĩohe ũguo. Na macoya make mauguo wĩohe ũguo thara ũguo. No nĩ ndagĩtarĩ augaga nĩ wega gũkoma ũguo nĩ ũndũ wa rĩera. Kũringana na ndagĩtarĩ Dr. Nyang'au. Tiga na ndagĩtarĩ. Aria na Dr. Nyang'au. Akauga atĩa? Health wise. Kana kũringana na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ wega kwĩrekereria ũguo na nginyagia na ndagĩtarĩ ucoke tukĩmoria atirĩrĩ. Agu matiĩkĩraga nguo. Tutirarega ndagĩtarĩ no tugakũria atirĩrĩ. Tarĩu ũkũhanĩkire ũtukũ rĩ ũngĩcomoka atĩa? Business number 650. Business number 650. Business number 650 999. Business number 650 999. Twenda kuringa draw. Twena ngiri ngenege ngiri magana meri ma 80. 650 999 account. Nĩrĩtwa Kameme. Coke ũtume ciringi ngenege ciringi igana rĩmwe. Ngiri magana meri ma mĩrongo ĩnana. Getuone.
Pesa fari. Eni. Pesa pale. Pare. Pesa ya kupate. Eni. Maina watu brozo wa gacocoo arajira no aragerio nake. Ario gacocoo? Ario gacocoo no aranyitirira ini itumbe unjithi. Eni, ni arutaga wira mwega muno. Asante sana bwana wa Maina. Two bros. Ona he mudo studio itagwo Kidris. Nona Kidris mudo wa studio. Ni arutaga wira mwega. Ni Kidris. Kidris Studios. Wa studio. Ndona igwa rwimbo rwa gacathi gitutha. Acabaga wira mwega muno. Giroro rwa gacathi gitutha. Gitutha no ringeirwa kou. Kidris. Jeri gitutha. Gatuigwe no uyo. Ikaireni atuika busy ningi. 280,000 Kenya shillings. Na request yako kwetu kera 20014. Karis Kenya. Mundu akwareria hani undu wa request. Mundu agira kujeria no agere hamwe na Facebook yako @DJ Karis Kenya. Utume ndomiriri yaku hau tuchape rwimbo kama sisi. Hiyo Nanseka Junior wa Kihenji. Yes. Arauga ati akondani sana. Kaba gwikenera. Kaba gwikenera. Kaba gwikenera. He hada ugaga. Aya, tuigua no uyo. Munane. We mwega. Muno. Haya, nani ndiye na urwe? Ndiraria na mundu wetagwo atia? Wetagwo atia muthuri? Wabura private. Atiriri. Kireke nani ingikwira njitagwo riri. Njitagwo Kihenjo kuma gwa Kameme. Atendwe. Ndenda ta horia radio tuiguane. Njitagwo riri. Horia radio ndaigua no irecokera. Horia. Zim, horia radio. Zim radio. No horia reu. My name is Kihenjo kuma Kameme kayo ka muige. Yes. Ayo no ahorera. Na ndi na uru. We na uga witagwo atia to ni ndakwira muria njitagwo. Njitagwo Njiro. Ne Njiro. Njiro ipande gani? Kirogoya. We mwana wa Kirogoya? Eni. Njiro. Kirogoya ari. Kirogoya kuhana atia? Kirogoya good Kihenjo. Yes. Kare wewe. Urauga no ithe ndiakwira maita matatu ndakwira ni Kihenjo we Njiro. No ena eko riu ni ngugata mundu arenda kuthaka. Mikora iho. Ni miuru muno. Riu ni urajigua wega. Kirogoya we mwana uriku Njiro? Kirogoya tauni. We tauni? Niki wikaga Kirogoya? Kirogoya nyendagia spare. Kaundu takau. Spare cia ngari. Eni. Nwendagia njeki? Njeki ni unkwenderia riku? Ya maithikiri anga ndikwenda njeki. Nwendagia riri? Wena indo cia maithikiri? Ata cia ngari. Wena side miga ya tukutuku? Ya tukutuku nonga ya lori. Wena ya lori? Tondu no ne gwenda ya lori. Tondu ni kiega muno. Ni kiega muno ki nyumba ni nguhota kwirora wega. Na gicicio kiria ndai nakio ni kiaunikanire. Ndimeige nyumba hau ndirorage nayo. Riu tanjira atiriri. Ni ukugeretie handu we. Geretie nginya ngebiba. Haya, we ndugakirire ta wekire atia thimu-ini yaku menya kana niwe ni biu Njiro. Okiroko gwake. Riu. Eno ageria cigana, eno ya githaa giki gitu tuna mzima. Kenda. Ni ona jingerire mwere icumaga kuma. 650 9 ithatu 650 999. Teguo. Akaunti wekira Kameme kamuinga. Watuma ciringi igana ku. Urenda kwaramia kuongerera spares kana? Wega ona ningubaragiria kuria ndingibota gwika ati ndingiona kindu. Ma. Tarara thimu yaku tuone kana ni cigiukite ogori tiukite ngihang'i oro riu. Tarara ka he kindu ki hau ngikuhangire. Kaendari ngai. Tarara wona kana iko iganira. Ndari ambia. Haya, Njiro tarara thimu we. Datigandore oribia.
ora gwa tukiaragia Aya. oyo tago Njiro Kando le Njiro wa Ngorongoro. Wa Ngorongoro. Guruguru. Ni. Thengio Njiro wa Ngorongoro. Na brother aku nake etagwo Njeru. Nake etagwo Asa, ucite Njeru. Ndui ni gutwarana Njiro na Njeru. Asa ni Njiro na Mweru. Etagwo Mweru. Mutumia. Mutumia etagwo Mweru. Wa Njiro. Mweru. Ni hega. Akiri hega ni hega. Ni ndamanyita riu. Rora mbia we rora. Kendo Kihenjo. Yeni. Koja baba. Ni otukiaragia. Now the speaker. Ni. Kanikwa. Uka. Kai, devia daria. Rora. Kai. Njiro rora. Iko. Ndera pesa. Nesigana. Tuwaite. Ngiri magana mere ma 80. Hata kiri undu ungi Njiro iticio kwendaga cia kuramia biacara. Nadako ni wama. Ndeke ngwire. Juya ni ngukua ngoro. Ngamere terera. Ndugakue ngoro no na riu ni cia kuhingurira maundu wega riu. Hatiri Kihenjo. Aya no kuthi uguo. Akegua gwathie. Nindetikia na Kenya andu mamenye ni kore ni iriago. Ona ungikiuga kirogoya ndukimahe uhoro riu umere mbeca ici ciekuo. Ni mamenya ni meigua. Niguo no ngikatirire nguruguru. 250 uhingura biacara. Ndakora kuhingura buna ndemiongerere. Ici ngetha ri. Ndumenye ora kwiharagania na family yaku. Ndakwira toruraria. Ni mundu nguko yake. Ma. Ogo ne nyama, ugura nyama kilo 18. Ni uthie mwiharaganie kuu. Ni muria na arata. Toraria ora mwe kumenya. Hata kiri undu ungi. Nima. Na Ngai arathima wira waku. Thank you murathimo gamemetore. Asante. Na muma binyamu mabata. Amen. Haya mitambo-ini akameuka kwa mwigi coka rehe thimu yaku thi rehe thimu yaku. Njiro. Niyo ya damaresi wariara. Ona we mbeca ciaku. Damaresi wariara chukua pesa yako 280. Filipo thuo goci. Girisi yaku 280. Na urathi haria thimu-ini yaku ukandika 650-999 ate 650-999 account ni ritwa Kameme ugacoka ugatuma ciringi ngenenge ciringi 100 peke yake 280 maite thimu-ini yaku onoragia mbeca tukuitirire mbeca. Kameme kayuka muigi jesheni ya kemerera ugitwamukira o hariori Mombasa 97.6 FM Mutapoke milioni fegi ya KCB. Go ahead is believing that we have the power to make each day a brighter day, the confidence to create opportunity, taking small steps towards our bigger goals, never giving up in the face of adversity. Tuendelee kuamini, tuendelee kuazimia, tuendelee kufanikisha. To go ahead, now that is the Kenyan spirit. KCB Bank, go ahead. Central Bank of Kenya. Tuketie dakika igiri. Mathaa ukimenyithio ni Petans Driving School. Magikuria we dereva wa PSV. Boda onekana we muthii wa maguru. Ugie na wigerereki barabara-ini hindi no twe mabura-ini ma Christmas. Kimero giki Petans ni marakunegereria 25% neema early Christmas offer. Na ugacoka ukogererwo free basic mechanical course. Traffic Act orientation odome customer care. Petans marakufundithia na gari cia kifahari ta Prado, double cabin, extras, executive saloon cars. O hamwe na baadhi na lori cia kisasa. No shereho gishito ta Nakuru, Eldoret, Nanyuki, Naivasha, Nyahururu, Gilgil, Nyeri, Othaya, Mwea na Kagio. Niki no weyandikithie na njira ya kuhinya *483*4#. Kwigwatira offer andika kiugo Petans utume kuri 40855. Namba itu ya thimu 0721328383. Guku wa Kameme kayukamu.
ikirogama thainya roshi muago wite kagatabura. We are all fearfully and wonderfully made. None ure. Mehidalia Canjamuka Muthoni Wa Roger aka Baby Talk. Karibu sana tushajamoke nawe kuumania leo ginyarere shire hada tha mugwanja. Gathee Kihenjo aka Kisanga. Na asante sana. Welcome. Asante sana. Welcome. Kurukia na ruibu. Na oriri ruibu ruradhirali. Awono kanga leti na kone very mannerless. Canjamuka chumba tatoki nyagata thainya kinya thamugwa. DJ Karibu. This is DJ Karibu.
magikaba wendo vitole unaveothire kabonie nĩtindĩke Lasma Kashike. ĩrĩ kũgwa ndĩoyagĩrĩrwo magikaba wendo vitole unaveothire kabonie nĩtindĩke Katika DJ Karibu. iria ndagũtia kũraigetwo namo magetha ma wendo witũ na wendi ũhiki mũingĩ wĩonere iria ndagũtia kũraigethwo namo magetha ma wendo witũ na wendi ũhiki mũingĩ wĩonere marĩ akeka makorereirwo matarĩ meka no ti mĩcari munguga nama niĩ nĩ ndarega marĩ akeka makorereirwo matarĩ meka no ti mĩcari munguga nama niĩ nĩ ndarega Mange wa irimu nĩ wetĩkĩra kana nĩ warega tũkĩhikithanio nawe tuonagĩre hakuhĩ Mange wa irimu nĩ wetĩkĩra kana nĩ warega tũkĩhikithanio nawe tuonagĩre hakuhĩ Niĩ ndutire rĩa Karibu gĩtukagĩrĩrwo kĩarĩki-inĩ kĩmwe na ndĩinũke nĩ kwaga gwĩcũrania niĩ ndire nduture rĩa Karibu gĩtukagĩrĩrwo kĩarĩki-inĩ kĩmwe na ndĩinũke nĩ kwaga gwĩcũrania mũrata wakwa mbere ya ũmene kabongĩambire gũcirana ngoro ĩtagũthaitha wambe ũririkane ndũgateng'ere kũndũ ngana irumi ndũgateng'ere kũndũ ngana irumi gĩciro rĩkũgoka kũnjirithia ũrĩa ũkĩrĩte wendo wa thakame mũrata wakwa cokia ngoro ndundu nĩngũigua thoni tũgĩcira nawe nĩngũigua thoni tũgĩcira nawe aririkana rĩrĩa warwarĩte ĩwũi ndiagũtirikire nĩndarutirwo thakame ũgĩkĩrwo
follow on Facebook, Twitter, Instagram at DJ Karibu. Government agrees. He's a dangerous DJ. On the ones and twos, it's DJ Karibu playing your favorite tunes back to back. Jose Gatumbinde. Don't say. Aya. Negota homa ishiade. Wekenera mitabo ine akameme kayo kamwigi. Canjamuka holiday edition na ninyarali Africa Muthoni Wa Roger. Yeah, mwina Kihenjo original ndero meta kore afarafarale. I don't know rwebo. Marauga no DJ Karibu. DJ Karibu Kenya. Ginya gari egwetwo dere wa gari egwetwo KCV 892 KCV 892 Echo njwa karo hamwe. Asante sana Gathee Kihenjo. Eni. Oh, Gathee Kihenjo is tuned. Yeah, emeta boine. Eni usiwose todo. Hara raini raginya neja kalima. Nego shika ginya keja kalima. Kabisa. Eni. Natukuririkanya tunagirie genege giri magana mere mamerogo inana 280,000 Kenya shillings. Yes, dedo hiyo kagethi mwine akuthe twaria nawe tondu tureka draw daici tureka draw kwoguo hiyo kahara thimu-ini yaku uthii haria M-Pesa uthii lipa na M-Pesa wathii lipa na M-Pesa uthii business number wikire 650,999 ati 650,999 account ya ndikari twaka meme amount utume ciringi 100 account ni kameme utume ciringi 100 business number ni ndakwira 650,999 hiyo ni business number. Maroliesha no kuririkania ati Equity Visa Card haha na niwe ati kurihana kadi yako ya Equity Visa Card ni free ndiria urarihana Equity Visa Card ndurihagio ona kina wina Equity Visa Card ndurafatara gukua besha
ririkana wina Equity Visa card no uri he marihi mothe thiini wa supermarket, petrol station, ono gikorwo ni handu rathie kugura nguo, chemist, kundu wathie guthondekwo gacuire gaku saruni, ona kundu twitaga hostel kuria gugikomagwo ni arutwo, ona nenda-ini no huthire Equity Visa card kana handu hothe hena ruri rwa Visa kana Equity. Kulipa ni free, maburini maya mathigo ko na Equity Visa card. Riu thadita hetokite ndagika 26. Mathaa ukimenyithio ni Deakin College. Deakin College ni maragutara we muciari ukigeria mwana college. Ni wega wiyurie college yo etanagio na kothi iriku. Hihi ni etanagio na kothi yo mwana waku arenda. Ni amathomeire kwa kothi yo na moigaga atia uhoro wa college yo. Deakin College uge wao hari kothi cia beauty na fashion na hospitality ni wa miaka mingi. Aya matikoragwo mahembeirie kothi nyingi, na nikio mehoketwo muno ni aciari kothi ni cia mikawa no thaka. Na nikio murutwo thomeire Deakin College ari ngurani. Uthomeire Deakin College weather attachment na mawira ni guarantee. Tondu giki nikio kirekaniro gitu na muciari. Na kwina hostel cia iretu nanake. Macerere campus ni cia Kiabu, Juja, Naikuru na Githurai 45, na ugie na mweke wa kufundithio na specialist. Thimu yao ni 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Mwigariko wa kameme kayuka mwige iharo Ukireherwo ni EPL maskani. Jita Ahlan wa sahlan no tutikirie kunyitio gani kwa moyo mkunjufu kumithira gutagikia mathako narua itago super sub Washington Gathee Kihenjo aka wakasungula Kama kile faraga na utongoria kuamirira no gufacirira mathako ma mubira wa maguru thiini wa thii ya FIFA. Nigitaburite guthia guko bururi-ini ya Kashiwa, Reysol Korea Japan. Ikine ta Michael Olunga nethakagira timu ya Harambee Stars ya guko bururi-ini. Michael Olunga urathakagira kilafu kia Gor Mahia au Kavere. No rafugite na atongoria thiini wa boire nyingi muno ku bururi-ini wa Japan. Aithakira kilafu kiu kia Kashiwa, Reysol FC. Afungite bao 28 thutha wa guthaka mibira 32. Olunga arahirwo thubino ni kiama giki ya FIFA ya most valuable player kana muthakiri wa bata muno na igoro thiini wa ligi ya Japan. Urateithia kilafu gĩa Kashiwa, Reysol gĩkĩ kĩ namba 7 thiini wa ligi ĩyo. Ũgĩtarate kilafu gĩkĩ kĩrambatĩrio thiini wa ligi nene ya bũrũri wa Japan kĩmera gĩthiru. Oho Olunga ataburitwo ni kiama giki gia FIFA kuria atumire kilafu kiu kirutwo ligi ya keri ya bũrũri ucio na gĩkĩambatĩrio thiini wa ligi nene bũrũri-inĩ ucio. Na ngĩũgũrĩra ciĩgiĩ mwigariko wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ kaka Sam Athu aratombatia nginya kuria kwa nyarari ya Afrika mzima agĩtũmenyithia ũrĩa mwigariko ũthiĩte na mbere na kwĩgarikwo. Muthikiriria gathekania mathagu maku tũmbũkania hamwe na mũnito Kenya mũciĩ wa Flamingo tũkĩmenyera nyana kana nyarari cirahembire nyeki thĩinĩ wa final nditũ mũno makĩria ya Kenyan Peace Tournament ĩrĩa ĩrathakagĩrwo kũrĩa rũgongo kwa mzima kia Bogo Township Ground kuria umathini wa namba 3 Munanda FC nĩ mareyũkirie namba 3 thutha wa kũgũtha timu ya Jubilee FC namba 1 kwa mũtũki na thĩinĩ wa final Samba Boys FC nĩ maratuirwo ahotani oni thutha wa kũgũtha timu ya Kongasis FC namba 2 hatari macokio thĩinĩ wa mũbira wa Nyarari ũrĩa ũrathakirwo mwena wa Munanda Ground. White Rhino Ladies FC marakunikiire timu ya Tangitano FC dramu-inĩ iria cirarĩ mwena ũcio wa Munanda na maratuo ahotani kũgerera mũkwanjũ wa penalty. Tũgĩthiĩ na mbere kũribatĩra mũigariko wa mathako Adina Kameme FM kuma guko na Ikuru County namba 32 mũciĩ wa Flamingo taũni-inĩ ya Ngai nĩ mananagia CEO kakatha mweri wa ukipenda kakasambu namba 7 ngongoni na niguo kwĩgita tiguoya na kũgitĩra nĩ kwega kũrĩkonia. Nijitago super sub Washington Gathee Kihenjo aka wakasungula yeta kameme kayuka mwigi tutioyaga mathako na ithako wareherwo ni EPL maskani Media Max turakurehera EPL maskani ara turakurehera mbĩtĩka ciothe cia ligi ya Ngeretha o mũthenya wa Jumamothi thĩinĩ wa TV wendete ya K24 TV kana wĩrore thĩinĩ wa live.k24tv.co.ke. EPL ni sisi na sisi ni EPL. So the Jurassic didn't get there this time and he's polished. Go ahead is our courage to do something new. It is making the most of what we have. Our faith to start all over again. Go ahead is us all changing our communities. It's those small acts of caring for each other that go a long way. Tuendelee kuamini.
tuendelee kuazimia, tuendelee kufanikisha. To go ahead. Now, that is the Kenyan spirit. KCB Bank. Go ahead. Regulated by the Central Bank of Kenya. Haya modo, niki chukuete na ikonia kirito. Oyo ne rangi wako hakanyo pa. Haya, kawaje kwa kakisha kianyo giothe. Asa kota iguete. Durakut mena zawadika na marangi promotion. Yani, uona wagura rangi wa Durakut. Ukegira na points iria ogiridim. Itueke pesha dhini wa mpesa ya hau. Uona wagura marangi ta Durakut Silicone Exterior Emulsion. Durakut Ray Rocks Textured Paint. Durakut Vinyl Matte Deluxe. Na Durakut Vinyl Silk. Ukegira na points ili ogiseje itueke pesa. Download zawadika na marangi app kuma Google Play Store ya dhimo yaku kana hore star 338# umuthi. Durakut zawadika na marangi. The more you buy, the more you earn. Kiegei nikiwa muguna na guku ndiko kukigo mbune andu Katara watoria guagira mbuna guku atangaratio ni borithi kanginya nitieka ndwe watoria rikia bombo arutaga mawira tabote riwa arathondekire nduhiene agithie test yo mothe hetuka borithi ragamba tandi thukime kwani thukuma maraini kayo ta mutwarire college athome kuna athome atia Jordan College of Technology Vika nethukuru ria utongoretie hari kothi cia technical business na hospitality nituthomithagia kothi cia certificate na diploma. January 2021 intake nirathie na mbere na Jordan magaguthomithia mekireire mitaratara yothe ya wigitio wa COVID-19. Tucerere main campus Aliza Plaza opposite Safaricom Customer Care. Kana tuhurire thimo 0722 916 072. Jordan College of Technology, celebrating 13 years of quality training and academic excellence. NIBS Technical College. NIBS Technical College ni college yoikaine hari guthomithia githomo kigaciru na makiria practical based training. Arutwo aingi mathomeire guku NIBS mararuta mawira na makambuni mari igweta na ingi makeyandika mawira maria matumite merugamirire miturire-ini yao. NIBS Technical College ni brand yoikaine ni employers ni tondu graduates aitu ni mademonstrataga confidence inene na makiria skills ciao ire iguru muno uringithanitie na graduates angi. January intake nirathie na mbere. Tucerere campus Shitu, Nairobi campus, Moi Avenue, Thika Town campus, Biashara Plaza, opposite Equity Bank, kana Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimone 0721 107701, kana 0722 547 746. NIBS Technical College, celebrating 20 years of excellence in developing character, skills, and competence. Thalizi Wanyoike Preparatory School ni sukuru usetetwo na muthingi wa Gikristiano. Guku Lizi Wanyoike Preparatory School mwana ari na mweke wa gukura emotionally, spiritually, physically and socially. Tulina arutani marina experience na compassion area go create environment area go teithiriria mwana kwa personal independence. Tulina conducive environment ya kindergarten, neo pre group PP1 na PP2 na primary school kuma grade 1 ginyagia grade 4. No tulina miaka minini class 5 and 6.
nanonda gekaira toma taririkana nanonda gekaira toma igira sikia mono to siapenda gekaira no sato motori emoción kuna maidori wa mami. Only 11 minutes 180 seconds. Seriously? Nanigo waku ela yora geroya utumia ara ke ona gero kania akuyore ranginyo tiga igania imonda jero e ukione maimerera we muire anonda gekai anonda gekai anonda gekai anonda gekai Seriously? anonda gekai toma taririkana ikainde ndakoria ukirererie tondo ndiamenyete kana nĩ mũrata waku rekaire tunde oneire gatarĩ na mwene angĩtua cira no nginya ndĩgathũkie rangi ũrĩa twacemanĩtie no niĩ nyiki njũĩ na ũrĩa twekire wothe iri rĩu nĩngũkwĩra nginya marũa na mbica ciothe nĩngũkuonia ingĩenda tũmenanĩire mũirĩtu ũrĩ gwa ithe rĩrĩa warĩ rũraya thikĩrĩria ngwĩre ndathiaga Nyandarua kũrora mũgũnda nakinya Naivasha ngĩona kairĩtu thitĩnji ngĩrũgama ngĩkoria kuma kũna wathiĩ kũ kairĩtu gake njĩra wone Nyĩrĩ na karathiĩ cukuru ĩrĩ Kĩnangobu na mbeca iria koimana cio ciaiyĩrwo mbathi-inĩ acio ngĩrĩra twathire nginya Naikuru tiga kũhiũha kĩongo reke ngũhe ũhoro kahiga karĩa karĩ werũ gĩkoga tũmote mũciĩ kahiga karĩa karĩ mũnyũ nĩkoga tũmaũndige kahiga karĩa karĩ mũnyũ nĩkoga tũmaũndige DJ Karibu, bow down. gaka nĩ kameme kayũka mũingĩ ndiragũtigire nĩ kwenda gĩciĩko iria ona njĩka ndiragũtigire nĩ kwenda ĩĩ nĩ mũrĩo ũrainirie gũtũ ndiragũtigire nĩ kwenda ĩĩ nĩ mũrĩo ũrainirie gũtũ Kamaro's finest remix. Salim Jr. In the mix, DJ Karibu Kenya. Toka Canjamuka mitaboni ya kameme kayukamo igena ni nyarari ya Afrika Muthoni Wa Roger. Thank you very much, thank you very much. No to the utaganda kuona Filipo we mitaboni na goko twina mbeca baribari goko mbeca ni tu Cash money. ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩnana hiũka harĩa thimũ-inĩ yaku ihenya uthie harĩa M-Pesa uthie lipa na M-Pesa business number waandĩke 650999 ati 650999 account andĩka rĩtwa kameme account andĩka rĩtwa kameme ucoka andĩka rĩtwa kameme amount ũtũme ciringi 100 business number 650999 na turenda ndagĩka cikĩringa ndagĩka ithano ũguo ndagĩka 4 tũgũthe draw tũigue ũrĩa ũkũhotana na tũkũhota kũhũrĩra thimũ rĩ mahotana menau 280 andũ 10 mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you muno mheshimiwa wa Korea Deya MCA wa Deya uratumenyirie mitambo-ini akamemba kauka muingi na ikario the Deya okamemjiria happy holidays, happy new year in advance. Thank you muno bwana Gashara na majority leader Gashara wa Kiambu. Majority leader bwana Gashara, asante sana. Nenda wapi pande ya Mombasa bwana, wapi wasalimia watu wa Mombasa tafadhali. Wasalimia huko watu wa Mombasa pale Leisure Village pale Dankaloji pale Fantasy huko pande ya Mombasa najua wote. Kwa waelewa Mombasa jamani? Naelewa. Nimeishi Mbombolulu. Nimeishi Mbombolulu kisha baadaye tutakamia
tukaenda kutoa mahari. Majago ndo ni wa Mombasa. Nikiwa naonekanaga ila Mombasa. Majago ni wa Mombasa, tukapeleka mahali pale kaya mbombo. Na ulikuwa umejaribu sana kwa sababu ulitoa msichana wa pwani. Nilitoa pwani ndio tunasukuma. Siji DJ ametoa wapi? Mimi mwenyewe. Sasa tukienda pale Mombasa, naweza kupeleka pale Danka. Niseme ubaiwe bili 3. Kisha toka pale Danka. Tunaelekea pale Mtwapa. Pale Mtwapa kuna mayengs wameweza. Mayengs wameweza. Na matubia mwaruga kwa atia. Lakini Kariz ulimaulizwa huyu katoa bibi kule Mtwapa. Kule Bombolulu. Mimi sijatoa pale Bombolulu. Umetoka pale Nakulu. Asante sana. Haya, hata mheshimiwa anaitwa Kuria wa Thogori. Ametoa Mundoro. Kuliana walio asante sana agevizia kule ginyuna maina baba Dani Mokolino. Tabitha wa goko marketing goko kamemeka yukamwingia asante sana. Na happy holidays kore customer ko badogo mehari ya maziwa na Korea mwena wa Githurai 44. Githurai 44. Ado mandi na bere gweka shopping ya Mutuba mwega. Na mwena wa Gikoba. Umakora mekondo kuingi. Korea Gikoba massive riu yenyewe. Na tugeithirie karo ehari ya Gikoba dogo ya 44. Ya 44. Na Majago anoe guka gweka shopping. Atakuja apate Kimzulu. Atoke kule Bombolulu kupeleka kule. Kimzulu nitalipa. Jamani uko na pesa wewe. Nitalipa mimi. No natokea riari. No wewe atokerekereria ri hena Ugikuyu dogi. Ukwe hena ukiabuo Muranga, ukibeveri. Ona dakiwa DJ Karizi akiuga Nakulu. Nalikuwa ngeli ya ni Nakulu. Ngeli ni ya la. Twena pesa grima kana mere mamero gwana na twenda gweka draw yukara thimu ine yaku business number ikire 650 999 at 650 999 business number 650 999 account ite kameme toma shiringi igana rimwe. So kwamba tuikeria hanini turehe biro shiga nona tucokereria tucokero iboine. Yes. Thalizi Wanyoike Preparatory School ni sukuru usetetwo na muthingi wa Gikristiano. Guku Lizi Wanyoike Preparatory School mwana ari na mweke wa gukura emotionally, spiritually, physically and socially. Tulina arutani marina experience na compassion iri go create environment iri go teithiriria mwana kwa personal independence. Tulina conducive environment ya kindergarten, neo pre group PP1 na PP2 na primary school kuma grade 1 ginyagia grade 4. No tulina miaka minini class 5 and 6. Interviews ya admission ikabiriria 28th December guthie na mbere. Tucerere Thika Super Highway Kibo Stage kuligania na Needs Technical College kana tuhurire thimo 0113228064. Thalizi Wanyoike Preparatory School, devoted to excellence. With the new look Sour, now with a new formulation too that will leave you feeling fresh for longer, while the soap lasts even longer. Another quality product from Pony Oil Products Limited. Madhekania dhini wa shesheni ya kameme kayuka moigi ni mamwanya magima na magutigaga ukia dogo dhie nabere na hivyo tukago kudia oro kuma tukiara huka ginyo tugitherera ukamemere kerio
kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika we muciari wina mwana urikitie form 4 nyoretha kundu mwana waku agithomera kothi cia craft certificate na diploma uka Jordan College of Technology Thika athomithio ni nguthi kothi cia catering, journalism, electrical engineering, fashion and design, IT, cosmetology, business courses na genyi makiria maru tugiri mirongo etatu ni mathomeire Jordan College of Technology na makona mawera niguo kwigitira na kugitira arutwo aitu nitugashirithetie mitaratara ya ministry ya ugima wa mwiri ya wigitio wa COVID-19 January 2021 intake nirathie na mbere to share the main campus Aliza Plaza opposite Safaricom Customer Care kanohore na bayadimo 0722 916072 Jordan College of Technology, a legacy of quality education and academic excellence. Cooperative Bank na irakumenyithia ati Co-op Visa Card kadi ire tumagira hingo ciothe kuruta mbeca ATM-ini cia Cooperative ATM no mitumire kuri haindo na motungata guku Kenya nja wa bururi o hamwe na online wega wa kuhuthira Co-op Visa Card ni ati ni free urihaga tu o kiri urarihira no mitumire kuri hathini wa supermarket fetro-ini thibitari-ini mikawa-ini na handu hothe hena rori rwa Visa tiga kuhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19 tumira Co-op Visa Card tiga gukua mbeca cia hota kura tumira Co-op Visa Card tiga gutinda ugithie kuruta mbeca ATM-ini tumira Co-op Visa Card kuriha marihi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni arani jenga kuma NIBS Technical College. Meri ya githomo ni miruru no matunda mari cama. Nikivyo NIBS Technical College tumagereria arutwo aitu riria marathoma tondu matorania ni magakena. Ni turi na kothi ya hotel and catering management. Na nigetha murutwo agie na skills iria irabatarania thiini wa hospitality industry. Ni turi na kitchens cia kiriu iria na facilities cia kuigana. Turi na kothi ya international tours and travel, fashion and interior design, cosmetology na noyo yoikaine ta hair dressing and beauty. Gorani ya NIBS Technical College na college ege oyothe ni wirutiri witu hari githomo kigaciru na kugacirithia positive character kuri arutwo aitu arutani marina experience nene iria mahotithagia kuinspire arutwo gwikira kio mathomo-ini, workshops, computer labs na demonstration rooms irena tools na equipment cia kiriu na cia kuigana. Alumni a NIBS Technical College aige ao mararuta mawira na makambuni mari igweta guku bururi-ini na nja ya bururi na angi makeandika. January intake nirathie na mbere tusherere campus shitu Nairobi campus Moi Avenue, Thika Town campus Biashara Plaza opposite Equity Bank, kana Thika Road campus Ruiru Kibo ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, celebrating 20 years of excellence in developing character, skills and competence. Wakati vitu zilichange, ilibidi tusake tena vitu zenye hutubamba. Kama manaiti za kujibamba na coke na pizza, ambapo kila msee hupata toppings na like, hata kama ni ya nanasi. Mzae anakunja shati kukanda unga. Brayo hujitolea kukata nyanya ndo aweze kudishi akichapa wera. Betty anajiwekea coke akichapa sip kadhaa bila msee kumcheki. Madhe anapenda kucheki wase wengine wakipika. Alafu anachagua love story chini ya maji wakati tunadai movie la action kuruka. Kila time ya kudishi huwa na story zake. Coca-Cola, taste the simple joy. Kameme kayuka mwigi jesheni ya kimerera ugitwamukira o hariori Eldoret 101.9 FM Mutapoke mwenye fegi ya KCB. Go ahead is believing that we have the power to make each day a brighter day, the confidence to create opportunity, taking small steps towards our bigger goals, never giving up in the face of adversity. Tuendelee kuamini, tuendelee kuazimia, tuendelee kufanikisha. To go ahead, now that is the Kenyan spirit. KCB Bank, go ahead. Regulated by the Central Bank of Kenya.
mohoro makameme kayuka mwigi makoragwo me mathuthuri magathathaũrwo na makamemerekio na ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street ngorofa ya mbere ũkĩmenyithio nĩ Jordan Driving School Thika. Jordan Driving School Thika nĩ kuhaina na Jordan College of Technology ĩrĩa nĩyo college itongoria ũthomithia-inĩ wa kothi cia technical, business na hospitality. Nĩ ũrenda gũtuĩka ndereba mũkinyanĩru ũka Jordan Driving School thukuru hetũkĩtio nĩ NTSA na ũrathomithio na curriculum njerũ ya NTSA. Gũkũ thomithagio na ngari njerũ manyu na automatic, ngari mĩthemba yothe ta saloon, bathi, lori nginyagia o tuk-tuk. We Jordan Driving School ũgũthomithania arutani qualified na mena experience. No thomithagio defensive driving na basic first aid course nĩgetha we ũtuĩke a competent driver na wĩgwatĩre smart card driving license. Ũka Alisa Plaza Thika Kwame Nkrumah Street kũng'ethera Safaricom customer care kana rũhonge rwerũ Makongeni kũng'ethera Madaraka Market. No tuhũrĩre thimũ 0715 777 kana ũtũme kiugo Jordan kũrĩ 0715 777 Jordan Driving School Thika, a legacy of competence in driver training. Big crystal ultra fine. Get your pen, I already have mine. Big brand new pen that writes so smooth with a super fine point that glides so good. Big crystal ultra fine. Smooth indeed. Big crystal ultra fine. The pen you need. karamu kero ka big kena muthece muceketa wa cindano nĩ ũndũ wa kwandĩka hatarĩ gũtithathithia. Big Crystal Ultra Fine, a pen you can rely on. Mũrimũ ũyũ nĩ ũgũmĩire ndũrĩrĩ ciothe thĩ ng'ima. Wĩhotorete kũnina thĩ yothe. Jameni, please, this is something that is going to cause deaths. Twĩta Akenya nĩ tuonete ũrĩa COVID-19 ĩkĩte. Ĩgatwehereria arĩa twendete. Uchumi wa bũrũri ũkainainio. Na rĩu namba cia arĩa arwaru nĩ ciambĩtie kwambatĩra rĩngĩ. Thibitarĩ nĩ iraihũra. This war cannot be fought by the government alone. Ũyũ nĩ ũgwati. Rĩu nĩ hĩndĩ twagĩrĩirwo nĩ kuoya ikinya rĩa gũteithia kũrũa na mũrimũ ũyũ. Twĩkĩrei mask ũrĩa kwagĩrĩire mahinda mothe. Ni kila mmoja wetu awe anavaa hizi masks. Twĩthambei moko wega na maĩ na thabuni. Tiga gũkuhĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Wĩtheme handũ hena mũingĩ. Bara ĩno nĩ itũ ithuothe niĩ nawe. Tujikinge tuangamize corona. NIBS Technical College. NIBS Technical College ni college yoĩkaine harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru na makĩria practical based training. Arutwo aingĩ mathomeire gũkũ NIBS mararuta mawĩra na makambuni marĩ igweta na aingĩ makeyandĩka mawĩra marĩa matũmĩte merũgamĩrĩre mĩtũrĩre-inĩ yao. NIBS Technical College nĩ brand yoĩkaine nĩ employers nĩ tondũ graduates aitũ nĩ mademonstrataga confidence nene na makĩria skills ciao irĩ igũrũ mũno ũringithanĩtie na graduates angi. January intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Moi Avenue, Thika Town campus, Biashara Plaza opposite Equity Bank, kana Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, celebrating 20 years of excellence in developing character, skills, and competence. Kayo kamo ige igana riemwe gaturu mwemwe kamo ige igana riemwe gaturu mwemwe no kogatigagia Kameme FM. Kayo kamo ige Kameme FM. Tukirie rĩu gũikũrũkĩra icuka tabarĩra-ĩno ya Canjamuka mũthenya wa ũmũthĩ. Ũririkane nĩ mũthenya mũnene mũno makĩria tondũ twĩna mĩhũmũ kuma kũrĩ Ngai witũ tarĩki nĩ 29 mũthĩ wa kerĩ. Na thengio mũno turaga ciothe ndĩraigua ciĩkĩrĩte kameme kau ka mũingĩ. Aya reke twambe tũheane mbeca ici mũthima kamwĩra tũthiĩte kũrĩa ngeithi cigana ũna. Twambe tũneane ngiri ici 280. Tũigue nũ ũyũ? Wa Njaũ ena mbeca ciake, reke tuge nake ũyũ nũ? Jonathan Gitahi wa Njaũ. Halo. Halo. Halo, habari yako? Nzuri bwana. Haya, nani ndese mwega ndio na ũru? Njĩtagwo Kihenjo kuma gwa Kameme. Tũraria nau?
Njĩtagwo Gethu. Gethu? Gethu ĩmwe na ũrĩkũ? Nĩndĩ Kĩnangobu. Kĩnangobu? Hey, Kĩnangobu nĩ kĩnene. Kĩnangobu harĩ u? Gwĩtagwo Matopeni. Matopeni? Rĩu nĩkĩ wĩkaga kũu bwana Gethu? Gũkũ no kũrĩma. No kũrĩma mũrarĩma? Kũu waru nĩ tu na karati. Miumĩrĩrie hana atĩa? Miumĩrĩrie nĩ mwathondekeirwo hau hanyu? Aitũ ti horu. Rĩu hanyu he chonjo? Aitũ he chonjo. Thengio mũturĩirwo nĩ wega nĩgetha mũhote gũkĩruta kũrĩma wega. Rĩu naniĩ gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ-rĩ. Gethu ndĩrona to kũgeretie kaũndũ handũ. Kũgeretie. Ũkũgeretie business namba ĩrĩkũ? 659.99. 659.99 nĩ tiguo? Account nĩ kameme. Watũma ciringi igana? Ũgũtũmĩte maita merĩ? Wacoka wathiĩ mũgũnda? Wacoka wathiĩ mũgũnda. Rĩu nĩkĩ ũrarĩmĩra? Nĩ ng'ombe ndĩratuira mahuti. Nĩ ng'ombe ũratuira? Ng'ombe icio nĩ irĩ marĩtwa? Irĩte marĩtwa. Ĩmwe mĩhenya meni ĩyo ĩngĩ munge. Thengio. Ĩni rĩu karĩ na marĩtwa mau. Ng'ombe nĩ ciendaga marĩtwa nĩgetha ũkamĩtaga. Rĩu tondũ mohoro nĩmo marakinya mathaa mũgwanja-rĩ. Ta rora thimũ yaku kana he kĩndũ igũikĩirio ndagĩka ĩno tũkĩarie nawe. Ta tũrore kwanja ongorwo nĩ twĩrĩ. Rora tũkĩaragia ndũkahorie thimũ. Ĩni angaria. Ũyũ-rĩ. Ũyũ ahota gũtema nginya ng'ombe. 280,000-rĩ. Ũyũ nĩ egũtema ng'ombe. We, kaĩ wagũa? Gethu? Kayakira. Gethu? Kana endetwo na kĩrĩa? Kizu? DJ Karisia mũndũ akũgeithagia. Arauga mĩtambo-inĩ kamũira Githu acokete. No producer etagwo Crispin Jogu. Crispin Jogu. Kana Osama. Anjira atiriri. Arorete kule mwena wa engineer. Na njira ngeithie Kihenjo na ngeithie Mzima. Arauga ati ndereba wa ngari iyo mekirirwo kameme ni ya Satima Sacco. Etagwo ndereba rero etagwo Kariuki. Na floor manager etagwo Karanja wa Satima Sacco. Na wako tune sana. Na thiacio ma ngari-inĩ yo-rĩ mageithĩke mũno. Mageithĩke. Kabisa. Mathiĩ na mbere. Ndereba thiĩ na mbere kũmekagĩra kameme. Ona nĩo makoragwo makĩenda. By the way. Akongerera volume. We. Victor. Nĩ ciakinya. 150. Ate? 150. 150. Ciarora wega. Message ciagũkorwo ciigĩrĩ. Kedore. Tarora wagĩrĩirwo gũkorwo na 280,000 ti 150. Cioke 280,000 Kenya shillings. Tarora ũtũkĩaragia na nĩ ũkũhoretie thimũ ndiwahoria nĩkĩ? Kĩhorie hatirĩ thĩna. 280,000 Kenya shillings. Business number nĩyo 650,999. 650,999. Account nĩ kameme. Tũma ciringi igana rĩrĩ. Igana igima. Rĩu twenda tũmenye tũtingĩthi na mbeca ciake. Agĩkorwo mũnyaka nĩ wake. Tũigue kana bwana Kizu nĩ Gethu. Na Gĩthweri. Tũigue kana mbeca ciake ciothe nĩ ciaingĩra. Tũtigũthiĩ na mũnginya tũtigĩre Gethu nĩ ahuria mbeca ciake ciothe. Tũgĩcokia ngatho nĩ ũnyitanĩri kuma rĩrĩa cihandire wega thaa 4. Twerekeire kũigua rĩu mohoro kuma kũrĩ Dan Wainaina. Nĩ ndona nĩ tuĩte. Nĩ ciakinya tuĩte? Ongerera ng'ombe. Thengio mũno. Rĩu ona ndũgakame nĩ irarĩ na iria. Mũthĩ ndigĩkama. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you. Mheshimiwa Ngaro ya thengio wikora mwena wa ka Western na wewe mitambo-ini ya kameme kayo kamuingi na gatho gwendere happy holidays. Na Ngai akurangire kuma kuri ni nyarari ya Africa hado-ini hawa kerucu bebeto. Ogeka atia? DJ Chris Kenya. Na Kihenjo original. Yes, na Reverend Kamori onake mitambo-ini. Reverend Kamori na muradu gato egwitwo Pastor Ben. Pastor Ben no ginya kiroro wega. Thaa mũgwanja hetũkĩtie ndagĩka 2 na sekondi 3.
Tha ukimenyithio ni Nibs Technical College. Mwere mwega umenyagwo na ngetho. Andu ha miaka 20 ithuĩ Nibs Technical College nitukoretwo tweheanite guthomithia githomo kigaciru ona kugacirithia mitugo hari mbeũ njithi. Andikani gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri ni marĩ na confidence nene na graduates arĩa mathomeire Nibs Technical College. Onawe rĩu uri na mweke wa kujoin Nibs Technical College guthoma kothi ta journalism and media studies, food production and hotel management, fashion and interior design, ona kana international hospitality management. Ririkana ati bari angeka makorirwo matari meka na nikivyo Nibs Technical College nitugukuringererio tue matua riu na nigetha wambiririe karia yaku. January intake nirathie na mbere. Tosherere campus Shito, Nairobi campus, Moi Avenue, Vika Town campus, Biashara Plaza, opposite Equity Bank, kana Vika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya dhimone 0721 107701, kana 0722 547 746. Nibs Technical College, celebrating 20 years of excellence in developing character, skills, and competence. Kuma mushie munene wa Kenya Nairobi ne mohoro makameme kayuka mwigi ukireherwo ni Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. The only challenge we shall have is that of social distancing, but our children must come to school. Turari na mutaratara wa guga kugura uniform cia ciana ni tondu ciana citu ni nenehete muno ni undu wa mieri yothe maikarite mucii tondu no kuria na marahuraga ngari kwa jamaa korai na mutumia makoya thuma makahura ngari makamufora mbere ya ciana ciake. Before you tell a group in the class to go home, when you find out which home they are going. Uma weigiririku no shaba kwirwo ere awishi koragwo ne moige uria uma na mathogota na njira ya kumudio mwakinya Ndarwa. MC muthure wa dini ya Lakeview Naivasha county ya Nakuru Simon Wanango kwehetirio ketie kwihanda munyuge mayane mohoro matha mugwanja irishia meraho noratwa mukira imwe kwa imwe kuma DSM Place ni jitagwo Dan Wainaina kuri no hoteke kumunene ugwatania wa murimo wa COVID-19 gututhuka mathukuru-ine maige mwena wa Naivasha county ya Nakuru na one kumana na muhatikano uria utanyetwo thukuru-ine icio cia hingurwo kuringana na mubunge wa Gilgil Jane Kihara arauga ati thirikari ndenogerera kigena kia ukuria wa matura NGCDF kiria kirari githuthike hari gwaka tafarira kana gukinyaneria tafarira cia waki wa irathi atariirie ici kuri mwandikitwo wa mohoro mwena wa Naivasha county ya Nakuru niwe wa Mbugo wa Githinji. Akeria hindi ya kuhingurwo gwa thukuru mweru wa muthingi wa Gathima kuma mwena wa Mahiũ niguo hotithie guthathaura arutwo a thukuru wa muthingi wa Geya kuma mwena ucio na uria ukoragwo na arutwo makiria ma 2,500. Mubunge wa Naivasha Jane Kihara augite thirikari ndikoretwo ikiongerera kigina gia CDF niguo mahote kuongerera irathi nyingi makiria. Cukuru imwe ni njuru muno mwarimu aratwira kirathi giake gina ciana igana kirathi kimwe kina ciana igana riu no gwakirwo irathi cia hema na mbeca icio nicio itaroneka tiketuge kwina thina ona cukuru itihariirie tigatiriri uguo turerwo ri ciana itigagikare mucii ona korwo mutongoria bururi ni augire twake macukuru ithuĩ tutingĩka ũndũ utari uria turekaga tondu gutire mbeca turongereirwo no korwo ni tuongereirwo mbeca riu no tuge ni no tuthie tukimenyaga ati twathie kwararamia no nigetha yongerere ciana cigana ũũ. Mwenini wake munini wa county commissioner wa Naivasha Mutu wa Kisilo ni arutite mukana kuri ikundi imwe cia etikia aria makoretwo makirega gwikira turebeko twa kanua na manioro. Mimi najua kuna watu wengine ambao imani yao ni kubwa zaidi ya wengine ambao wanaamini kwamba hata maski wasivae. Sasa hakuna mtoto ataingia shule bila maski. Sasa ndio tunakutana na wewe sasa. Hiyo imani yako nyingi, omba kwanza COVID iondoke. COVID ikishaondoka maana si una imani. Sasa hata sisi wote hatutavaa. Murutani munene wa thukuru wa muthingi wa Geya James Kimani ni akeneire kuhingurwo gwa thukuru mweru mwena ucio akiongerera kuga namba nene ya arutwo thukuru-ini cia muingi
ingi ni muhinga munene urogomeire mathukuru mwena uyu. Kirathi kiria gi ciana nyinyi muno thiini wa Kenya gikona ciana 90. Oguo ona ingiehererio aria kwehererio no guthumbuka no gukorwo na thina tondu ona kuona mai itura riri ria mai mai makoragwo me thina muno. Oguo nturoria thirikari tu mahutio metikire guka gututeithiriria magituongerera irathi ta 5 6 7 no tukoigua tukenete muno nigetha nari tupunguze irathi citu ikona ciana 50 kana 60. Handu-ini ha Kameme kayuka muingi Naivasha njitagwo wa Mbugu wa Githinji. Nĩ ngatho wa Mbugu wa Githinji na tũrĩ ici ciegemainie COVID-19 atĩ mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki mwena wa Mombasa Martin Kivuva nĩorĩtie Akenya mathiĩ na mbere kwĩgitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19 makĩria ihinda rĩrĩ aingĩ marathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ. Mũthikabu Kivuva augĩte atĩ nĩmorĩtwo nĩ ũmwe wa mabatĩrĩ na gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ndũbatiĩ kũmaĩrĩria mũrimũ ũcio. Kumana na ũndũ ũyũ Kivuva nĩ aroria mũingĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara na mawatho mothe maria magathikitwo ni ministry ya ugima wa mwili. Nimepata changamoto mimi kama askofu kwa mapadri kadha kupata ugonjwa huu. Wengine ikawa isolate them katika parokia, wengine wameishia mahospitalini na hata tumepoteza mmoja wao kwa ugonjwa huu. So ni jambo ambalo napenda tuwatilie watu mkazo kwamba ugonjwa huu upo. Kuna utetezi zasema huu ni ugonjwa ulitokana na Wachina na walitengeza kwa factory walifanya nini. Hata kama ni hivyo basi lazima ujiadhari, hata kama umetoka wapi, hata kama umeletwa na kuku wacha China au kama umeletwa na nini. Nige Kivuva kana mũthikabu Kivuva nĩorĩtie aciari na arutani gũtigĩrĩra atĩ ciana irĩ na mask cia kwĩhumbĩra kanua na maniũrũ hĩndĩ ya kũhingũra mathukuru. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ MCA mũthure wa ndini ya Lakeview Naivasha gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru Simon Wanango nĩehĩtithirio. Spika wa bunge ya kaunti ya Naikuru niwe Joel Maina Kairũ niwe ũtabanirie igongona rĩu rĩa kũmũnyuithia mũma nyũmba-inĩ ya icirĩro rĩa bunge ya kaunti ya Nairobi kaunti ya Naikuru. Akĩaria thutha wa kwĩhĩtithio MCA Simon Wanango nĩeranĩire gũkinyanĩria tabarĩra cia mũthingi ihinda-inĩ rĩa thikũ 100 cia mbere cia ũtungata wake. Na ũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩ nĩ kũnyitanĩra na andũ arĩa ndakora gũkũ tũkorwo twĩ timu ĩmwe hatarĩ na division ya hakana na harĩa nĩ tondũ ndagĩka ya mũico no andũ no mekũinũka na mainũka Wanjikũ ũrĩa wĩ gĩcagĩrĩ kĩrĩa aroraga nĩ ũrĩa mũndũ ũcio akĩte nĩ hĩndĩ report yatuĩka table ya supplementary budget. Ũguo nĩ ndĩranindi kwamba kũmĩoya nĩguo nyone project iria ciĩ hau cia thĩinĩ wa Lakeview nyone nĩ kĩĩ ingĩhota gwĩka mbere na thikũ icio 100. Ũguo no ngwĩre ũhe kahinda nyambe ndĩmĩthome ndĩmĩmenye nyone nĩ atĩ Nake spika wa bunge ya kaunti ya Naikuru Maina Kairũ aratanya atĩ Wanango nĩ kũnyitanĩra na jumbe arĩa angĩ harĩ gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ya Naikuru. Kaunti ya Naikuru rĩu ĩtigĩtwo na ithenya thutha wa ikuũ cia MCAs erĩ wa London Samuel Mbogwa agĩkua kumana na ndwari ya ihinda inini rĩrĩ nake MCA wa Hell's Gate niwe Njuguna Njenga agĩtorio nĩ mũrimũ wa COVID-19 na wadisho nĩ itanyĩtwo gũkagĩa na ithurano ineni. Na nĩ ũndũ ũcio tondũ andũ mendaga Wanango nĩkĩo arokire kuo no hoe by election ici ingĩ ciĩkuo reke andũ maheo kamweke na nabathi mecagũrĩre nũ marenda na mũndũ ũcio gũcagũrwo ĩgũkorwo wendi wa mũingĩ. Njĩtagwo Mary Wanjirũ wa Waiganjo aka Mawawa MCA wa Subukia Ward. Nakĩo kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩ gĩũkire to kwĩna nomination kwĩna election ingĩ igĩrĩ cia angĩ mathiĩte kũrĩa Hell's Gate na gũkũ twĩtaga London Ward mamenye to hata kũruzi. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Naikuru tuingire Nyandarua kũrĩa ekwĩrwo erĩ a wĩkinaĩ na arĩa nĩ anake erĩ a ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩmoragĩtwo na njĩra ya kũhũrwo mbara ya gĩthigithanio na thutha ũcio kũmundio mwaki-inĩ mũingĩ uma na mathũgũta ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ magĩkwo atĩ nĩo makoretwo makinyarira aikaria matũra ma Kariamu Gĩcungo na Mĩcore. Erĩ acio moragĩtwo kiumia kĩmwe tu thutha wa mũndũrũme ũngĩ kũragwo nĩ Muthoni ya ekinaĩ. Jimwa Muthoni niwe ũratenderia ici kũhĩtũkĩra riboti ĩno. Nĩ gĩthagathago kĩrĩa kĩraire taũni-inĩ ya Kariamu Orokarau mũingĩ wa taũni ĩno ũkĩhĩtana na ekwĩrwo arĩa makoretwo makĩhũra andũ mathaa-inĩ ma ũtukũ o ũndũ ũmwe na gũbunja nyũmba na gũkorwo makĩmaiya. Ũtukũ wacererwo by thaa 1:30 kana thaa 2 ona andũ aya nduthi haha gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũkua gũtware handũ tondũ ũgũkora ũkahũrwo ũgatunywo mbeca na rĩngĩ ona ndũrĩ kĩndũ tondũ ũramba kũhũrwo cuma na nĩ andũ aingĩ mũno ahũre
ona ti mundu mukaneri ni andu makiria ma 30. Finally kiria kirarakariria andu muno ni muthuri kuragwo tatha imwe na nuthu na gaikio haha rui andu marona riu matingikiriria kinyanagia na hau. Arume eri nio marakorirwo magikio ngono umwe agicinirwo tauni gatagati na uria ulgi nyumba iria arakomborete muingi itura-ini riri ukiuga mobitha a birithi ni magondereire wira-ini wao. Acio matiri ikinya guku manyitanago andu aria hi ariu na ringi ni mundu akona igithaa ni giathuka ndekiinuka tondu eukiinuka akahurwo cuma riu akona na kabagi kare kambi akinyitwo ni thigari icio. Andu aria maracinirwo ni andu eri ona gutuika kuri marorire marario hamwe na andu acio na ni makoretwo makiripotwo no kuripotwo gutiri uteithio no mwe turo. Aya eri aria maramundirio mwaki maracokire kuyo ni mobitha birithi a Orokarau na gutwarwo nyumba-ini ya kuiga kuya JM kuria muingi wa matura ma Karibu gicigirira Gicungo na Micore makoretwo magiteta uhaguku wo ugitiri ta ihinda ria mieri iri. Ni tazamanino na guku gwitu Micore na makindwara ihenya no ona wageria kuga ri gutiri yatua yo yagu ni ta mieri iri riu kiundu giki gikoretwo gigithina ni o muthenya ukaigua haha ni hahurwo haria thitai haha ndaraca-ini angi me thibitari na angi me thibitari ICU matire marauma. Guku ni kaunti ya Nyandarua ni njitagwo Jimmy wa Muthoni. Na tukiuma kaunti ya Nyandarua tugutirihira kaunti ya Kirinyaga kuria mihango ya kwamura bodi njeru ya wandikani kaunti-ini ya Kirinyaga ni yabetie na oni thutha wa maritwa ma andu atandatu aria Governor Anne Mumbi wa iguru endekithitie makinyetio kana matemanitio bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga. Kaunti iyo ikoretwo itari na bodi ya wandikani kwa ihinda ria mwaka umwe. MCAs Kirinyaga makiuga ati muhinga kana mihinga yegemainie na wandikani wa aruti a wira wa muingi nio gukorwo ugitangikirwo. Maritwa maria mendekithitio ni hamwe na Dagitari Catherine Mwangi, Esther Mushiri, Raymond Karinga oro hamwe nage Gatson Mushina nake niwe MCA wa wadi ya Tebere gicigo-ini kia ubunge kia Mwea. Ningi nitwarikia kwirirwa ati basari governor tondu mbeca ni ciokire ni ituraga ma county-ini kamiti ni ciarikirie wira. Governor ni arikitie kuga ni akaraunchi basari mweri 13 na nigetha twambiririe kuhe andu basari tondu twaga gukorwo tukihe andu basari mweri uyu ungithira wa January andu matahetwo basari itingimateithia. Makiria ya uguo ninge Gatson yahithuritie ati mihango ya uheani wa basari nitanyitwo kurugurio tariki 13 mweri-ini turorete wa mwambiririo mwaka wa 2021. twarikia kureherwo maritwa ma bodi ya wandikani thiini wa county kumenya wega nituikarite mwaka mugima gutari bodi koguo uhoro wa wandikani uhoro wa kuhaisia andu ngathi ya wira uhoro wigie status ya andu aria mavutirwo wira aria maturaga wira na matire marihwo casuals aria makoretwo matari mari new contract ni gukoretwo ndu cio rugamitie ugaciru wa uruti wa wira thiini wa county na riu tondu governor ni arikia kurehe maritwa macio riu marikia gutuika tabled thiini wa bunge na ithuĩ wĩra witũ nĩ kũmathuthuria tuone kana nĩ marũmĩrĩire njĩra iria ciagĩrĩire tũhetũkie nĩgetha wĩra ũcio ũthiĩ na mbere Kirinyaga ĩtige gũcoka na thutha. Na gutakire kayo kangi ka muingi tiga kameme na macio namo mari thiini ria iri kuo ya mohoro nie ne dauma jitagwo Dan Wainaina. Uma wigiririku no shaba ne mohoro kuma kameme kayo ka muingi wareherwo ni Co-op Visa Card. Cooperative Bank ni irakumenyithia ati Co-op Visa Card kadi iria tumagĩra hingo ciothe kuruta mbeca ATM-inĩ cia Cooperative ATM no mitumire kuri haindo na motungata guku Kenya nja wa bũrũri o hamwe na online. Wega wa kuhuthira Co-op Visa Card ni ati ni free urihaga tu o kiri urarihira no mitumire kuri thiini wa supermarket, fetro-ini, thibitari-ini, mikawa-ini na handu hothe hena rori rwa Visa. Tiga kuhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19 tumira Co-op Visa Card. Tiga gukua mbeca cash ciahota kũra tumira Co-op Visa Card. Tiga gutinda ũgĩthiĩ kuruta mbeca ATM-inĩ tumira Co-op Visa Card kũrĩha marĩhi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. Nidakugeithia nie njitagwo Pastor Mwatha Kim mathayo 2 kwanjĩrĩria 10 na umona njata iyo magikena gikeno kinene muno magikinya nyumba makionaga kenge kari na nyina Mariam makigũithia thi magikagosha makiohora indo ciao cia goro magikarutira iheo nacio ciarĩ thahabu na ufumba na manemane
Ndĩrenda gũkwĩra tondu twĩ mahinda ma thigũkũ nĩ mahinda marĩa andũ maheanaga. Gũciarwo gwa Kristo kũratuonia nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũheana tondu andũ arĩa mamuonire mbere nĩ marutire indo ciao makĩmũinamĩrĩra na makĩmũhe iheo. Nawe ndũgetĩkĩre ũrĩa mũriganĩtie nyũmba, ũrĩa mũtenanagĩra nake ararĩ atarĩte. Heana iheo, he nginya thũ ciaku, nake Ngai nĩ egũkũrathima thigũkũ-inĩ ĩno. Gĩa na thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna ũma. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Na we member. Ona member si makaruga miriro wega. Na magakena. JKA imesija. Na tumesija. Omuthenya ciehanda thaa mũgwanja oginya thaa ikũmi Jumatatu nginya gatano. Kwĩgangara cemania na board chick na thaa ya dance. Karibu sana twĩgangare. Na section Muthoni Wa Roger. Thĩinĩ wa kwĩgangara nĩguo kwĩga busy na rwĩmbo mbũrũgũtũ. Wima. Ondo mwana mikweko ya section. Nyinyi watu ya Kikuyu huko kila mahali. Mali yote iko pesa nyinyi iko. Yani mpaka nasikia kwa mtambo hiyo yenu ya Kameme unaongeanga kama Raila unalipwa. Ni omuthenya Jumatatu nginya gatano thaa mũgwanja nginya thaa ikũmi kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Kameme Classified. Kamede Selfridges mena kahitahitano kiretwo boresha maisha ira kirathio na mbere hoge-inĩ cia mũgwanja o nginya tariki 15 January 2021 hĩndĩ ya grand draw ĩrĩa gekirwo hoge-inĩ cia Kiambu na Kikuyu. Ahotani nĩ makehotanĩra iheo itiganĩte ta fridges, gas cookers, washing machines, TV na ingĩ nyingĩ. Ũrabatara kũgũra indo cia 1,000 kana makĩria ũingĩre kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Ũrĩa ũragũra maita maingĩ no ũrongerera mĩeke ya kwĩhotanĩra. Ũkawĩke shopping ya Christmas o hamwe na back to school tondu kwina kiria giothe urabatara mambura maya. Wekinya hoge-inĩ ciao Kiambu, Kikuyu, Savannah Donholm, Wagige na ruhonge rwa Zambezi. Kamede Selfridges ni marendithĩria customers ao all the Merry Christmas and a Happy New Year 2021. Happy holiday. Niurethera mwana waku wa mũirĩtu cukuru mwega. Murehe St. Clair of Assisi Girls Secondary School Naivasha. Arĩa maranĩrĩra mĩeke ĩtarĩ mĩingĩ ya January 2021. Cukuru ũyũ wĩ kilomita 6 kuma Naivasha, barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naivasha. Nĩ cukuru wa boarding wa airĩtu ũrĩa ũthomithagia 844 system. Wĩ kũndũ kũhoreru gwa gũthoma na wĩna mũthingi wa Okristiano. Kwĩna facilities ta iwanja cia mathako, laboratories, irathi na dormitories nene na maĩ maingĩ nĩ ũndũ wa kũiga mĩtaratara ya MOH nĩ ũndũ wa gwĩthema COVID-19. Interviews cia form 1, 2 na 3 no irathiĩ na mbere. Hũra 0701 479 701 kana 0701 588 557 or book St. Clair of Assisi Girls Secondary School. Whoever loves discipline loves knowledge. Wishing everyone a happy holiday. Aikari a Kikuyu, Kid Pharmaco, Mayaihe, PCA Mission Area na Thogoto. Tunagikena tukimumenyithia ati Fiamat Supermarket nituhingurite ruhonge rweru Garden Arcade hakuhĩ na St. Teresa Hospital o hau njĩra-inĩ ya Alliance. Twina indo ciothe cia duka, electronics, nguo, ikondoro, indo cia bakery, indo cia kũrĩa ona ingĩ nyingĩ. Twina paki nene itarĩhagwo na mathagora maitũ mothe nĩ mabacĩrĩre. Twina Christmas promotion na wahota kwĩhotanĩra iheo cia bata. Tũcerere ruhonge-inĩ rwitũ rwerũ rwa Fiamat Gardens wĩyonere na ũkenerere ũtungata witũ. Moto itũ nĩ quality products, fair prices and friendly services. Karibuni. Kameme Classified. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707 670977. Happy holiday with Kameme kayo ka mwingi. Asante. Imekuja ngapi? Imekuja 1400. Woi, imepita. Wacha nikimbie kwa ATM nitoe pesa, then nikam nilipe. Na sinaona uko na kadi ya Equity, unaweza lipa nayo hapa. Ni secure na kulipa ni free. Safi.
niko na kadi ya Equity. Shika. Use your Equity Bank Visa card to pay for your shopping, fuel, bills, taxi, online payments, and many more. It's secure and bila charges. Kulipa ni free na Equity Visa card. Crystal Ultra Fine. Get your pen, I already have mine. Big brand new pen that writes so smooth, with a super fine point that glides so good. Big Crystal Ultra Fine, indeed. Big Crystal Ultra Fine, the pen you need. Karamu kero ka big kena muthece mucekete wa cindano ni undu wa kwandika hatari gutithatithia. Big Crystal Ultra Fine, a pen you can rely on. Wakati vitu zilichange, ilibidi tusake tena vitu zenye hutubamba. Kama maneti za kujibamba na Coke na pizza, ambapo kila msee hupata toppings na like, hata kama ni ya nanasi. Mzae anakunja shati kukanda unga. Brayo hujitolea kukata nyanya ndio aweze kudishi akichapa wera. Betty anajiwekea Coke akichapa sip kadhaa bila msee kumcheki. Madhe anapenda kucheki wase wengine wakipika. Alafu anachagua love story chini ya maji wakati tunadai movie la action kuruka. Kila time ya kudishi huwa na story zake. Coca-Cola, taste the simple joy. Thalizi Wanyoike Preparatory School ne sukuru usetetwo na muthingi wa Gikristiano. Goko Lizi Wanyoike Preparatory School mwana ari na mweke wa gukura emotionally, spiritually, physically and socially. Tulina arutani marina experience na compassion area go create environment area go teithiriria mwana kwa personal independence. Tulina conducive environment ya kindergarten, neo pre group PP1 na PP2 na primary school kuma grade 1 ginyagia grade 4. No tulina miaka minini class 5 and 6. Interviews ya admission ikabiriria 28th December guthie na mbere. Tucerere Thika Super Highway Kibo Stage kuligania na NIBS Technical College kana utuhurire thimo 0113228064. Thalizi Wanyoike Preparatory School, devoted to excellence. Nigetha uthereme biashara-ini kwifanga ni undu wa bata muno. Safaricom ni mamenyete riria watumirwo mbeca cia wira M-Pesa-ini ni hari thina muno gucieherania na ciaku, na nikio makureheire pochi la biashara. Kumenya makiria ciegie pochi la biashara ni o muthenya tukihumuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Nashukuru sana kwa tatua tatu. Kama hizo pesa zinaweza fikia walemavu kama sisi, lazima watu wabarikiwe. Maisha imekuwa mbaya sababu nilikuwa nafanya kazi kwa klabu nyingine inaitwa Suitable hapa town Thika. Sasa wakati corona iliingia, hiyo virabu ilifungwa. Kwa hii Sakura mimi nimeshukuru sana. Sababu itanisaidia kwa muda. Nashukuru kwa tatua tatu na Media Max kwa msaada walipatia watu hapa na pia mimi. Nimepata chakula na nikafurahi. Sababu hii wakati hii corona ilikuja macho yangu haoni. Sasa ukinitia kazi ukiwa pale sikuoni. Sasa nashukuru sana. Nasema mbarikiwe mpaka watu wapoeke. Leo nimefurahia sana kwa sababu hata kupata chakula nyumbani. Leo nimefurahia hata mama pia nyumbani ndampelekea furaha. Na tutaweza kulala njaa hizi siku chache. Asante sana tatua tatu, na tutaanza kucheza na tutazidi sana pia kucheza. Mataro mamutulire ukireherwo ni Liz Wanyoike. Ndakugeithia muthikiriria o hariore njitagwo Liz Muthoni Wa Roger, principal wa NIBS Technical College. Umuthe ningwenda kwaraniria na aciari ni tondu aciari ria turacemania na inyo na kou ni munjiraga ati ni mukenaga muno ni ndoria ndaraga ciana cianyu. No ringi mwirani ati muikara mukiririkanaga ati mwana ndangitarika wega riria mugima riria kinyirie miaka 19 na makiria, tondu hau niho ndikimoyagira, na kwoguo muciari uria we warutanie na mwana ohara kiambiriria ri niguo utumaga mwana ucio akurari uhuthu muno kurunga riria athie high school ona kana riria athie college kana university. Kwoguo wira uria we ukorwo rutite niguo munene gukira uria ithuĩ turi arutani tukuruta. Kwoguo ni ndimwiraga ti wega gweterera ati riria mwana agathie cukuru ati niguo agathomithio mitugo. Mwana kuma aciarwo mundu wa mbere uria ukoragwo nake ni muciari riria ronga riria ruta ukuruma riria ruta
areruta guthie riria areruta kwaria ona riria aramenya ati kwina maundu mangi marathie na mbere na gukonja ni one na sisters na brothers koguo muciari ni wagĩrĩirwo ni gukorwo athondekete mwana ucio ona atanakinya guthie kwi mwarimu ona kana kuingirana na society. Koguo we ta muciari mwana akuraga kuringana na uria we arona na mitugo iria we ugukorwo umuonetie. Angikorwo we mundu wa irumi haranio kwaganira iteo ona urevi na utumiri wa dawa cia kurevia uguo niguo mwana waku agukura ahana agigakinyira mwarimu. Koguo we ta muciari niwe mwarimu namba 1 igacoka gutukinyira ithie turi arutani nitugakorwo twina wira muhuthu wa guthondeka mwana ucio atuike mwana ona we urikenagirira. Mataro ma muturire wareherwo ni mutaramu wa githomo na ureri wa ciana Liz Wanyoike, Principal, NIBS Technical College. NIBS Technical College, celebrating 20 years of excellence in developing character, skills, and competence. Roro rwetagwo hadithi na love song wakameme kayo kamwingi muini etagwo Mark Chestnut Country Tuesday. Karibu sana kakujitogeni haria hothe uri muthenya umuthi ugithikiriria kameme kayo kamwingi yoka jetagwo board chair Gathee Dennis othe jugire sekijeni tumurekererie athia nyitanire na family ya Muthoni wa Karibu muthenya umuthi makihurukia baba wao munini ngongona ri kuria Mahindu Primary School kuria Kipeperi na magicoke mamuhurukia mucie gwake haria Machinery Trading Center onikuo sekijeni ari muthenya wa umuthi nona ri kanga ritu ria squad Rĩu nĩ gũcoka gũtiga kũnjĩta ikanga. Rĩu rĩtwa rĩthire kuma ũmũthĩ. Ndirarega ndĩrĩo. No ndũgĩtige kũnjĩta hadharani. Ona ũkĩnjĩtage kacia. No ikanga wĩra wa ũrakaciki. Ũrakaciki nĩgetha gwĩte kacia. Gũkĩnyita tarĩu ũmũthĩ githĩ mũtirĩ na mbeca. Niĩ nĩ ũkahe wĩra ũcio wa kũheana mbeca na kuoya imwe. Ũroka ũrĩtie mbia. Yes. Tarĩu thaa ici ũguo ndĩ squad rĩ. Ndĩ ikanga rĩa squad nĩguo. Ndĩrona kĩ. Ũrenda kĩwe. Kĩndũ kĩega. Gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo kĩega. Kũringana na tribo iria tũrathiĩ rĩ. Rĩu ũrenda 200, 300, 1000. Ngiri gũthi na igũrũ rĩu. Nĩ ũkuonerwo. Ndikenya na ngiri gũthi na igũrũ. Icio rĩ nyingĩ. Gathee yako wenda kũhe kĩ? Niĩ nguona tũkũhete 600 wĩ sawa. 100. Karĩ magwĩka atĩa? Kone 100 we njongerera mbio kone 100 reke niĩ thiĩ ngarute wĩra ũngĩ. No kone ingĩthiĩ handũ hangĩ ona korwo nĩ mĩako. Na nyirũke na mbeca ta icio. Aigomo ona me manini rĩ. No tũgĩkũrekereria ũthi. Aya, ndũrathaitha. Marehe. Gatera tũrute wĩra. Ndeciri atĩ ndatũra gũthiĩ gũthaitha. Sawa basi. Kĩrĩa mũkũhe nĩkĩo nguoya. Gũthaithĩra irio. Bata ndĩ haha mũrango-inĩ rĩ. Ndĩna matereba nĩ mekũnyona. Na ndahota kũigua rũciũ ndetũra rĩu wĩra permanent. Matatũ-inĩ ingĩ. Mũndũ ambagio guo. Gaka njuhĩrĩre. Onore. Country Tuesday jetagwo board chair Gathee Dennis. Na niĩ ngetwo Chef Gathemba aka Wanya Thiondo. Yes. Man of a good heart. Ngoro njaramu. Na by the way I had a very happy holiday. Tũtiĩrĩgaine by the way. Twĩrĩgaine gatene. Na hena holiday njega mũno. Mũno. Ndĩ gũkũ Nairobi. Nginya rĩrĩa ndĩroire ikinya rĩa gũthiĩ Mombasa. O nĩ kuorarĩ. Ndarĩ Mombasa by the way. Nĩ kuorarĩirie kĩrĩthima. Wow, yes. Ũngĩona ũguo arakĩrĩ na tũindo we. Ndarĩ na indo. Mũndũ athiaga Mombasa atarĩ kĩndũ. Ndarĩ na indo. No ndacokire kuona andũ a Mombasa rĩ. Metigire. Rĩu tanamba kũndwara Mombasa rĩ. Nĩ tũuga nĩ tuoka na mbeca. Nĩ ũkũngweteire. Tũraheana mbeca ũmũthĩ na ti mbeca nini. Cigana? Ti mbeca nini. Tauga ngiri 150. 150. 160. 160. 170. 170. 180. 180. 190. 190. Magana merĩ. Ngiri magana merĩ. Ongerera 10 igũrũ. Magana merĩ ma 10. Tongerera 10 rĩngĩ. Ngiri magana merĩ ma 20.
Ta ongerera 10 ringi. Ngiri magana meri ma 30. Na ongerera 10 ringi. Ma 40. 240,000. Ndio rahe no muthi. Acio ndio igana. Andu Mundu umwe. Mundu umwe. One person. Ngiri magana meri ma 40. 240,000 e wiki. Tu ha tuguteithia tu nake umwe 240. Uhe magana matandatu. Ciringi. Sa brother. Ja ndoegerera kindu. Ja igonjekana hiyo. Magana meri ma 40 unekera mundu umwe. Umwe. Brother. Icio nĩ ciende tigana mbia ciende. Wewe makio nĩ ciaku. Matandatu. Okay, sawa. Ndagitikira. No nginya hange uri urahe. Mundu areka atia niguo one mbeca ici. Uguingira thimu-ini ya Gathee haria ha M-Pesa. Wikire paybill number. Paybill number ni 8484841. 8484841. Iyo ni 84 maita matatu.